Riria President Ruto eranĩire mũcango wa mirioni 120 kanitha-inĩ wa Jesus Wina kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ kwagĩire na mbũkĩrĩra nenda-inĩ cio kinyanĩria. Andũ amwe makiuga President nĩ angĩahũthĩrire mbeca icio kũguna andũ aingĩ makĩria. Ona kohana roguo muthenya wa kiumia tariki 9 mweri wa gatatũ harĩ kanitha-inĩ wa AIC Keses kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, kanitha ũcio gĩkũngũĩra mĩaka 8. President augĩte gũtirĩ mũndũ kana mĩario ĩkũmũgiria kũnyitĩrĩra kanitha. The pushback from the people who don't believe in God, who don't believe that we should be building churches, who don't believe that we should be supporting the work of God in Kenya. I want to say, as the leader of this nation, by God's grace, that this nation, God will be known, and this nation will be strong, and we will do great exploits in this nation called Kenya. Ngwatanĩro yake na kanitha mbere ya gĩthurano kĩhĩtũku nĩ yamũteithirie na njĩra nene kũiyũkia ũhotani gĩturwa-inĩ gĩa President na gũikia nja Raila Odinga, ona gũtuĩka nĩ anyitagwo mbaru hĩndĩ ĩyo nĩ President wa tene Uhuru Kenyatta. Rĩu President aroneka ta arauha makanitha arĩ na mwĩhoko wa kwĩhũrĩria etĩkia a ndini itiganĩte bũrũri-inĩ mũno thutha wa thirikari yake ica ikuhĩ kwaga ngumo na mũingĩ. Mimi nawasihi ya kwamba musitishwe na wale ambao wako kwa mitandao ati wanajaribu kutuambia ya kwamba hatuwezi kujenga kanisa la Mungu. Tutajenga kanisa la Mungu Kenya hii. Mĩario yake yũkĩte rĩrĩ kanitha imwe ta Gatoreki na PCA iregete mĩcango yake na ya ateti ikiuga itikwamũkĩra mbeca itaramenya kũrĩa ciumĩte. And those who are against the word of God in Kenya, those who are against the building of sanctuaries in Kenya, supporting the word of God in Kenya, they will fail and they will not succeed. Nĩ agathĩrĩirie ngwatanĩro yake na mũtongoria wa ODM Raila Odinga akiuga itemi rĩa ngwatanĩro ĩno nĩ kũguna mũingĩ no ti ateti a Kenya Kwanza na ODM. Na nimesema na nitarudia, tunaunganisha taifa letu la Kenya sio kwa sababu ya kugawana vyeo ama kupanga ushindi wa siasa. Tunaungana na tunaunganisha Kenya kwa sababu ya kupanga vile transformation ya taifa letu la Kenya itaendelea kwa kasi. Odinga nĩ athundũrĩte njĩra ya gũkorwo thirikari-inĩ iria cioya wathani ona thutha wake kũhotwo. Bata wa gĩthurano kĩrĩa kĩrĩ goro mũno Afrika ũgĩkĩrĩrwo nganja angĩkorwo mwena wa mũng'ethanĩro ũcokaga kũnyitana na thirikari. Competition is good because it gives us winners and losers. Unity is better because it creates a win-win formula for everybody. It creates winners without losers. Nobody loses in unity. Everybody wins. And that is why Waswahili wakasema umoja ni nguvu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Ulisema